Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Asante sana inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtũtũmĩra SMS cianyu. Mwandĩki witũ Robert Wamaina kuma kũrĩa kwanyu nĩ Naivasha, nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake kahinda gatarĩ kũnene. Me kũrĩa mwena wa Utumishi Academy, kũrĩa mũtino ũrĩa ũrakĩonekanire mũthenya wa ira, kũrĩa ciana 16 cirĩkĩtie gũkorwo igĩte mĩoyo yao. Thukuru ũcio wĩna ciana, ũrarĩ wĩna ciana in total ciana 815. Arĩa mararĩ thukuru mũtino ũcio ũkĩhanĩka mararĩ ciana 808, ciana kĩndũ 7 ũguo irarĩ mũciĩ nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Ciana total ĩrĩa ĩratwara marĩa maratwarirwo thibitarĩ mena nguraro itiganĩte, aingĩ ao nĩ kũrũga kuma harĩa ngoroba ĩrarĩ, mararĩ ciana 76. Nĩ marĩkĩtie, amwe nĩ marĩkĩtie gũkorwo makĩrigitwo na magathiĩ mĩciĩ. Kumanagia na hau nĩ ndĩrerwo kwĩna ciana kĩndũ 7 ũguo iria iragĩthiĩ na mbere gũkorwo igĩthiĩ na mbere na kũrigitwo mathibitarĩ matiganĩte. Imwe cia iria irekorire na nguraro nena nene, amwe nĩ marĩkĩtie gũkorwo makĩribaywo Kenyatta National Hospital. No tũgũthiĩ na mbere na gũkũhe updates icio kana maumĩrĩra o ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Koguo kahinda gatarĩ kũnene, mwandĩki witũ Robert Wamaina nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake kuma thukuru-inĩ ũcio, makorwo magĩtũhe update, matwĩre nginyanagia na rĩu nĩ kana nĩ marĩtie na aciari arĩa ciana ciao irakuĩrĩire mũtino-inĩ ũcio, na kana no mathiĩte na mbere na gũkorwo makĩaranĩria na aciari arĩa ciana ciao iraguthũkirio thibitarĩ. No tũkwenda gũcoka kũmenya, tondũ ciana ici ingĩ nĩ cirakĩinũkire, megũkorwo magĩka atĩa gũkorwo ciana icio igĩcarĩrio professional help kana andũ ataramu mangĩkorwo makĩmarĩria nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marathire kwĩ meyumĩrĩtie mwena ũcio. Koguo no tũgũthiĩ na mbere na gũgĩtanya gũkorwo tũkĩaranĩria na mũndũ ũgwĩtwo Robert wa Maina kahinda gatarĩ kũnene. Dr. Kamau wa kuma kũrĩa Lanet nĩ amũgeithia mũno mũno mũno. Augire ng'ombe tũmũtwarĩre. Atĩ ũcio nĩ mũrimũ, ti ndwari. Akauga ageithia athuri acio nĩ arata akwa mũno mũno. Asante sana ndagĩtarĩ, nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno. Tũtanaikĩria, he mũtumia wakorwo ũria kĩũria, auga ena mĩaka 19 wa kuma kũrĩa gwitũ Gathĩga, auga ena mĩaka 19 kĩhiko-inĩ, gũtirĩ kwao gwatwarwo ona mbata ya mũcinga ona Ona thungura njui. Ona njui gũtirĩ gwatwarwo. Na akauga mũthuri we nĩ amũrumaga mũno, na amũrumaga akiuga kwao gũtirĩ kĩndũ agatwara na ndarĩ gĩtĩo na aciari ake. No nao aciari acio gwatuĩka ndaigua uga Na onao acoka auga atĩrĩrĩ, matigũrage. ona ithe wa mũthuriwe Ndagũrĩte ndarĩ nyina. agũra nyina. Well, kĩambucoki. No maũndũ marĩa tugire matamba, ũhoro wothe wa Mũgĩkũyũ gũtirĩ ũhoro wa gwĩcokera. Atĩ wone ũndũ ũrecokerire na ng'ania, ũrecokera na ng'ania, ũrecokera na ng'ania. Hingo ciothe ũngĩona kaũndũ gecokera, kana ũiguage mũirĩtu ũyũ matiguana, matũraga mbara na mũthuriwe, nyina matũraga mbara na ithe, ũguo ũndũ ũcio wothe wagĩrĩirwo nĩ mũcoke mbara nginya mũrore haha nĩ ha mbugi yatereire mũriha. Tondũ angĩkorwo nyina ndarĩ mũgũre rĩ, wa mũtumia ũcio, nyina mũthoni ti mũgũre rĩ, nĩ githĩ ti maũndũ maya maikũrũkĩte makamakora matingĩiguana kĩhiko-inĩ kĩu kĩao, tondũ matirĩ na kĩrathimo? Tondũ tũtũraga tugaga kũracia ti thogora wa mũirĩtu ũcio, nĩ thogora wa kĩrathimo. Rĩrĩa waneana mbũri, nĩ kĩrathimo ũragũra. Na ona rĩrĩa tũraria ũhoro wa kũrũgana kũu na kĩrĩ, ithe ndwakĩona ũyũ ona aragĩthi kũgũrana na ithe ndagũrĩte nyina, agakĩona niĩ ngũthi kũgũra mũtumia ũyũ na nake baba ndarĩ agũra mami. Rĩu ũgakora he mbara ĩrarũo, na mbara ĩyo ĩkĩambĩrĩria kũrorwo. Na nĩ tugaga rĩrĩa tũrarora matamba macio, tũthiaga rũciaro rwa mbere, rwa kerĩ, rwa gatatũ na rwa kana. Ndũngĩkĩra hau, tondũ ũngĩambĩrĩria gũthiĩ ũthiĩte na kũu, ũthiaga ũkĩonaga nduma. Tondũ ndũgũgĩthiĩ ũgĩthiĩ nginya kwĩ Gĩkũyũ na Mũmbi. Gũthiĩ gũthiĩ ũthiĩte. Ũragia Mũmbi agũrĩtwo atĩa? Rĩu ũgũthiĩ ũthiĩte. Kwoguo rĩrĩa tũrathiĩ kũrora matamba macio, tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩna thĩna hau nĩ atĩ mwanake ũyũ ti mũrathime nĩ ithe. Na nĩkĩo araruma mũtumia ũyũ. Na he kĩndũ kĩngĩ tena njugaga, nake mũtumia nĩ agũragwo nĩ kwagĩra. Tene mũtumia nĩ agũragĩrĩrwo nĩ Gũthũka. Nĩ gũthũka. No nĩ agũragĩrĩrwo nĩ kwagĩra. Ũkona mũtumia okorwo nĩ anogirwo nĩ wĩra, ũyũ no ndĩmũhikĩrĩirie ateithĩrĩrio wĩra. Thaa ici no gĩkĩu atĩ nĩ agĩrire mũno mũhikĩrĩrie. Nĩkĩ nĩ aremetwo? Na rĩngĩ ona nĩ aremetwo. Koguo ũgakora mũtumia nake ũngĩenda agũrwo. Ta rĩu ndũngĩthiĩ kũracĩria mũtumia na mũtiraiguana, mwĩna mbara, nĩ arakũruma, nĩ ũkũigua ndũngĩthiĩ kũmũracĩria. Koguo athuri nĩ gũthaithwo mathaithagwo. Ũgakĩmũthaitha. Tena ona kũrĩa gwa ithe rĩ, kũrĩa ithe arauga ndagũranĩte mwanake ũyũ. Korwo mwanake ũyũ no maikare thĩ na mũtumia ũyũ wake, maiguithanie na mathiĩ magĩikare na nyina na ithe, no makuona njĩra. Hatangĩkorwo hena ũndũ. Tondũ andũ nĩ mararega tena kũgũrana. Makauga, niĩ ndaugire, niĩ mũtumia wakwa ndiramũgũra, ĩ no ona kũrĩa nyina ti mũgũre. Ithe ti ũgerie gwĩka, ĩtagwo na gĩthũngũ effort. Ũkorwo nĩ wonania wendo wa mũtumia ũrĩa mũthoni wanyu, athiĩ agũrwo nĩguo, nawe ũgakĩgũrwo. Tondũ icio nĩcio mbara iria twĩ nacio. Tena harĩ ũngĩ ũroria haha andĩka akauga atĩ mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ ndarĩ na mũthuri, angĩkĩhingĩra atĩa? Nĩ mũndũ ũroria kĩndũ ta kĩu. No andũ matiũĩ mũirĩtu ũrĩa wĩ mbere ũcio mũkũrũ e muoyo, e mũhiku, atarĩ mũhiku, e mũrĩmo kana e gũkũ, nĩ agĩrĩirwo nĩ kũhingũra. Tondũ kĩrĩa gĩatũmirwo arehwo mbere mbere nĩ Ngai mwene Nyaga ũĩ. Wakĩmũrũga githĩ ti kũmũruma wamũruma kana wamũtua kĩũgũ kana wamũnyarara. Na mbara icio iria cingorete niĩ cihũraga andũ acio marĩ erĩ. Ta reke Njenga tuge atĩrĩrĩ, icio ya mũtumia ũyũ rĩ nĩ ndikarikĩru. Nyambe njarie na irĩtu. Wednesday nĩ ndaragia na Wednesday ĩrĩa ĩngĩ nĩ ndaragia na arutwo a university. Na noguo ngwĩra mũtumia ũyũ, nĩ njĩrĩgĩte gũthiĩ harĩa Gĩthũrai. Mwaki wa Gĩthũrai rĩ, manjĩtĩte ngarĩrie anake tondũ nĩ marauma kĩganda. Manyina matigĩũkĩte. So mũtumia ũmwe rĩ, ndakĩigua ngĩaria harĩa, agĩũka akĩngora akĩnjũria bwana Njoka ĩ, no nyende ũnjĩre tondũ rĩu rĩ, niĩ ndĩna ciana ithano ĩ, na ũyũ nĩwe kĩhinga nda ĩ, na ithe wao rĩ ndarĩ athiĩ gwitũ ĩ. Nĩ ũigua? Issue number 1 nĩ atumia, nĩ airĩtu. Issue number 1 nĩ airĩtu. Hĩndĩ ĩrĩa tũkũhũra biacara rĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga deal breaker. Deal breaker. Na mũirĩtu wĩhete value rĩ, nĩ eraga mwanake, niĩ ndingĩũka gũikara gwaku ũtambĩte gũka gwa aciari akwa. That is the deal breaker. The moment wetĩkĩra kuma kwa maitũguo na wathiĩ gũikara kwa mwanake, you have review, wanyihia value yaku to zero. Demoralized. Ndũrĩ ũndũ ũtangĩkwo. Kũu wathiĩ kwĩhotha. Ũyũ mũtumia rĩ, nĩeyagĩire value. Agĩthiĩ gũikara kwa mũndũ mũrũme atarĩ na bare minimum requirements. Atĩ niĩ ngĩũka gwaku no mũhaka gwĩkuona. Ũguo noguo noguo. Itarĩ ndaingĩra buremu yakwa. Na Gĩkũyũ ndarĩ mũkĩgu. Akĩra ciana cia airĩtu atĩrĩrĩ, he aciari aku gĩtĩo ũtanathiĩ gũikara kwa mũndũ mũrũme. Gĩkũyũ ndarĩ mũkĩgu akĩra mwanake nyũmba ĩyo komaga ndũkanaingĩrie mũirĩtu ararĩ kuo mahwaĩ merĩ na ndũtwĩre tũthiĩ kũrĩ aciari ake. Right? So o mũthingi, remember, tũra emphasize mũthingi. Foundation. Rĩu nĩ areyona e hau ĩ, ta reke njuge ũndũ ũngĩ itanariganĩrwo. Aragwĩta ũhoro wa mahamba. Niĩ ndĩmeta Matamba. matamba. Niĩ ndĩrwĩtaga rũrĩo. Ĩĩ. Rũrĩo rĩ, rwĩ harĩa rũhandagĩrwo. Eh. Ta rĩu nĩguo akiuga atĩ nyina ndarĩ mũgũre. Ĩĩ. Ũngĩcoka na hau kabere rĩ, No gũkora mbara ĩngĩ. he handũ rũrĩo rwahandĩirwo. Rũrĩo rũrũ rũkĩte rũkũrĩte rũkũrĩte rũkũrĩte, rĩu rũrĩ harĩ we. Na nĩ rũramũrĩa. No acoka na thutha agakora nyina wa mwanake ti mũgũre. Acoka na thutha agakora cũe wa mwanake ndarĩ mũgũre. Acoka na thutha rũciaro rwake igana. Wakana. Kana. Akĩendaga na atakwenda no mũhaka kũrĩtwo thithino. Ĩĩ. Nĩgetha ũhoro ũcio ũkinyĩrwo ona arĩra haha nĩ ũndũ wa mũrũme rĩ, ndarĩ ũndũ areka. Tondũ akũrĩra arĩ o wiki. Na ndarĩ ũndũ angĩka. Ndarĩ ũndũ Na ndarĩ angĩka. na ũhoti. Rĩu no mũhaka etĩkĩre o ikinya. Andũ aya a mũthuri rĩ, ona mũthuri we mwene rĩ, ũyũ rĩu nĩ ũrimũ. Mũthuri rĩ, githĩ matirĩ na ciana na mũtumia ũyũ? Nĩ mũthuri ndangĩrĩa rũracio Rwa rwa ciana ici. irĩtu aya ake atagũrĩte nyina. Ĩĩ. Na arĩa rũracio rũu nĩ akwĩrĩanĩria. Ona ithe rĩ, tũngĩcoka na thutha rĩ, tũgũkora ithe arĩ na wathe. Ũyũ ũtagũrire nyina. Ĩĩ. Tũgũkora na mbara. wathe. Nĩ arĩte rũracio na ndagũrĩte nyina. Na nĩ rũkũmũrĩa. So mũndũ ũgwĩtwo mũtumia ũyũ rĩ, nĩ arie na andũ a mũhĩrĩga ũcio. Amere ũgwati ũrĩa ũmamũrĩkĩte. Nĩ atige kuga ndĩrenda mwĩke ũũ nĩ ũndũ wakwa. Ũngĩkĩenda gũteithio nĩ andũ rĩ, tiga kwĩyenda. Aca. Monie thĩna ũrĩa ũmamũrĩkĩte. Athiĩ ere athuri erĩ atatũ a mũhĩrĩga ũyũ arĩa maciaranĩirwo na mũrũme atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩna thĩna ine ũtũmũrĩkĩte ta matawa ma ngari. Na waga thĩna ũyũ waga kũndirwo naguo rĩ, ũgũthiĩ na mbere ũgĩtũrĩaga. Koguo mwĩtĩkĩre inyuĩ athuri a mũhĩrĩga ũyũ, mũikare thĩ mwambĩrĩrie gũthondeka maũndũ ma mũhĩrĩga. Tondũ angĩkorwo nyina wanyu ndagũrirwo na inyuĩ mũrĩ akorwo mũrĩ arũme ana atatũ arĩa mũciarĩtwo na mũthuri wakwa, mũtikarĩa rũracio rwa ciana cianyu. Right? Yes. Rĩu mũndũ aigua haiya, ĩna mũtumia ũyũ arĩ ũndũ Hena ũndũ arauga. arauga. Nĩ atige kwaria ũhoro wake we mwene. Nĩ arie ũhoro wa akorwo nĩ brothers merwo mũtikarĩa rũracio Rwa ciana ici. Rwa ciana cianyu iria mũciarĩte. Ĩĩ. Mũtangĩtĩkĩra. Tiganai na mũrũme wakwa. You know? Tiganai na ũrimũ wa mũrũme wakwa. Inyuĩ mũranjigua rĩ, mũtangĩtĩkĩra, mũikare thĩ. Mũmenye ũrĩa Tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩrĩa kĩndũ ũtatwarĩte. Njĩraga andũ atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Njenga, na kĩrĩra kĩerirwo nĩ ũrathoni. Njũragia anake na nĩguo ndĩrorire mwanake tũrarĩ nake ira. Wĩ mũruu? Anjĩra, ĩ ndĩkĩrĩ mũruu. Ndĩramũria nĩ waruire nĩkĩ? Generally andũ maugaga ndaruire nĩgetha ng'imare, nĩgetha thiĩ high school. Ndaruire ndĩ ya- No Andũ gĩtũmi, maruaga na ĩno nĩ mathiĩ hitho ya kĩama. Gĩtũmi kĩa mwana wa mwanake kũruithio nĩgetha thirĩ ũrĩa nyina ithe atarutire wa kũgũra nyina ageka atĩa? Akarĩha. Akarĩha. Tondũ ihĩ itithiaga ũthoni. Okay? Yes. So mũtumia ũyũ nĩ ere athuri aya, ĩtĩkĩrai. Mwenda kũhonokia mũhĩrĩga witũ, mwenda kũhonokia ciana cianyu, thondekai ũrĩa mũkũgũra nyina wanyu. Gwakinya handũ mone nyina ti cũwe ti mũgũre rĩ, thondekai ũrĩa mũkũgũra cũwe. Nĩgetha mũke mũtheretie maĩ Kuma gĩthima-inĩ mũke mũtheretie handũ ha kũrengera rũrĩo haha kĩa mũthia-inĩ rĩ, mũcoke na thutha nginya kĩhumo. Tareke ngwĩre, Njenga, na rĩrĩa ngũhe andũ kĩrĩra, niĩ ndĩmachallenjaga. Tũngĩcoka na thutha ũkore mũtumia grandmother waciarire atarĩ mũhiku, chances are harĩ ciana ciake cia airĩtu harĩ ũmwe ũkagĩa na mwana atarĩ mũhiku. Kana ona ũrĩa atuĩtwo. Na rũrĩo rũu kinya rũrĩa rũkarengwo, ciana itarĩ na maithe ithiaga iciarĩtwo, tondũ gĩthima nĩ kĩarogirwo harĩa maĩ maumĩte. Noguo nĩguo ingĩtara mũtumia ũcio na arĩa angĩ marĩ position ĩyo, noguo ingĩmatara. He ũngĩ haha nake arauga atĩrĩrĩ, "Njenga, mimi niko na miaka almost 11 kwa ndoa with three kids now, na mume wangu hajawahi enda kwetu na babangu hushinda akimuita aende. It's now three times kushinda akiitwa but hajaenda. Sasa nashindwa shida iko wapi, na mama yake amenunuliwa though." Rĩu haha nĩho arekĩra disclaimer, "Though my mom hajanunuliwa na my dad waliseparate na my mom 10 years. Nisaidieni." Thĩna wa mũirĩtu ũcio rĩ, Nyina wa mũirĩtu ndagũrirwo. Thĩna wa mũirĩtu rĩ, ndũrĩ na nyina na ithe Aca. arĩa mamũciarĩte. Thĩna wa mũirĩtu nĩwe wĩ naguo na aciari a mwanake. Korwo nĩ niĩ mũirĩtu ũcio, baba nĩ aratũmana, baba nĩ aratũmana rĩ, ingĩoya mĩrigo na ciana ciakwa njoke kwa baba. Ũngĩona agĩtũmana rĩ, githĩ ti nyina ti ithe ũratũmana ũrĩa ũke amũgũre? Akauga, "Ũka, ũka." Ĩni. Ĩĩ. Ndangĩtũmana hatarĩ na gĩtũmi, na mwanake ndangĩgwatia ona nyina ti mũgũre atĩ rĩu ndakĩgũra mũka, tondũ kũrĩa arathiĩ kũgũrana nĩkuo angĩhingĩrwo. Ĩ, mũtumia ũyũ arauga atĩrĩrĩ, nyina nĩ matiganire na ithe mĩaka 10 mĩthiru, na ithe ndagũrĩte nyina. Ndagũrĩte nyina. Ĩĩ. No ithe nĩ arauga athiĩ akaracia. No ithe nĩ arauga atĩrĩrĩ, ũkai. Rĩu hau arauga ũkai rĩ, nĩho magũthiĩ na mathi na athuri matikarege gũthiĩ atĩ tondũ ndagũrĩte nyina. Nĩ mathiĩ, mathi maikara thĩ rĩ, magũthondeka njĩra cierĩ, tondũ athuri handũ harĩa athuri heragwo atitangagwo kĩ maĩ. Makinya hau rĩu, ithe nĩ akũhĩga na nĩ akwĩrwo, "Twagĩũka gũkũ ĩ, tũrakĩenda kũgũra mũirĩtu ũyũ tondũ nĩ tũkĩũĩ nĩ wagũrire nyina." Hau githĩ ndagũgĩcoka ribathi auge, "Ĩ handũ hau nderwo atĩa?" Rĩu maikare hau rĩu makĩũrania ũrĩa magwĩka, no ndakauge ndagũthiĩ. Gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma njuge ũguo rĩ, kũrĩ andũ mararĩa thĩna ihinda rĩrĩ tũrĩ, aciari marĩkia kwehera nĩguo maracoka kuona na nĩ manga kaba tũngĩathire rĩrĩa marĩ ho. Marĩ ho, tondũ maũndũ maracoka kũritũha maita matatũ, mana, matano, tondũ anake arĩa ũracoka gũkora, ũrakora anake nao mataramenya nĩ atĩa, na ona matagũranĩte onao, ũgakora rĩu ũraritũhĩrio ũhoro nĩ andũ matarĩ ene ũhoro. Koguo nĩ mathiĩ na ndakarege ta ihinda rĩu ithe etana, tondũ ndoĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma ithe auge ũguo. Nĩ makinye kuo, tondũ tiwe ũretwo mwanake, tiwe ũretwo, nĩ aciari ao. Mwanake githĩ nĩ tũtiugire ti wa mwanake? Ĩĩ. Nĩ andũ anyu matiũke. Ona mũirĩtu nĩ kwĩrorerwo kaĩ mũthuri ũcio andũ ao maregire gũka nĩkĩ. Nĩ moke rĩu mamenyage maũndũ macio me hau, macirĩre maũndũ macio me hau. No ũthiĩ kũndũ wone ndũgwĩka ũndũ, tondũ nĩ ũkũrĩa mũthuri ũcio, no nĩ ũkũmũtara. Athuri arĩa magũka nĩ magũikara keheri. Ona twanathiĩ ũthoni, ũkona athuri mauga, "Tamba twambe tũng'ung'uane harĩa." Magathiĩ harĩa keheri-inĩ makerana, "Ĩ mũthee rĩ, handũ ha tondũ ũrauga tũgũre mũirĩtu ũyũ rĩ, na mwanake aranjĩra mũirĩtu ũyũ tiwe wa mbere, ona nĩwe wa kĩhinga ndarĩ, kaĩ mũrakĩenda ũrĩa ũngĩ nĩ mwĩkĩte atĩ?" Ũkona mũthuri ũcio rĩu nĩ amenya ũrĩa arerwo, akauga, "Ĩ ĩ na nĩ mahaha anga tũtiambĩte kũrora, no mwambe muhe wiki ĩmwe kana igĩrĩ ngorwo ndathondeka maũndũ maya." Koguo hingo ciothe mũthuri angĩtũmana ndakararagio. Ona tiga mũthuri ĩ kana ũthoni-inĩ, mũthuri wothe angĩgũtũmanĩra, onakorwo ti mũthoni, mũndũ ndaregaga gũtũmwo, aregaga kĩrĩa atũmĩrwo. Aregaga Kĩrĩa kĩrĩa erwo. akwĩrwo. Eni niĩ ũngĩnjĩra nĩ ũrenda kũnyona rĩ, ndingĩtinda ngĩrega gũka, no no ũnjĩre ũndũ ngwĩra, "Ai, akorwo nĩ ũkũnjĩraga rĩ, ndirenda." Ũrege ũguo ũreka atĩ no wethiĩ, tondũ mũthuri ndangĩgwĩta tũhũ, tondũ o harĩa ũiguire ndauga mũtumia mũirĩtu e muoyo na atarĩ muoyo, nĩ ahingagĩra akorwo nĩwe mũkũrũ rĩ, nake ndakĩhingĩirwo nĩ nyina, koguo nowe ũrathi ndakĩhingĩirwo nĩ nyina akorwo nĩwe mũkũrũ, nake nyina rĩ nĩoĩ onake ndangĩtĩkĩra kũrĩa kĩagararu. Rĩu ũraigua ndagĩtarĩ Njoka akiuga andũ nĩ maretha mũno na andũ nĩ mena bata mũno na kĩrĩra gĩkĩ, na niĩ nĩ njĩtĩkĩtie ũguo, tondũ angĩkorwo mũthenya nĩ ũrona andũ ta 50 marakũria, angĩ makandĩka WhatsApp, angĩ makahũra thimũ, angĩ mageka atĩa rĩ, bũrũri nĩ ũkĩrĩte. Na nĩ harĩa ngugĩte tũgĩthiĩ break, ndauga mũndũ aciarĩtwo arĩ e Mũgĩkũyũ, acoka agatuĩka wa thirikari arĩkia gũkinya mũhuro wa riũa, akaheo birth certificate kana birth notification, nĩ wa thirikari ũcio, atĩ ũngĩmũgũtha nĩ ũgũthitangwo nĩ thirikari. Ona rĩu ingĩguraria ndagĩtarĩ, mũndũ wa mbere kũnyita nĩ thirikari. We nĩ wagũtha mũndũ, nĩ wagera mũndũ wene ngero, tondũ we wa mbere wĩ wa mũhĩrĩga, yani nyũmba yanyu, wĩ wa thirikari, wacoka njenga wathiĩ watuĩka wa Angirikani, wethera ndini, kana wathiĩ ndini ya aciari aku, wathiĩ rĩu ndini yoka ĩ namba cigana, yoka ĩ namba 3, wathiĩ Angirikani, wathiĩ Gathoreki, wathiĩ Full Gospel, wathiĩ kũ, wacoka wariganĩrwo kũrĩa waumire, tondũ ũgĩtuĩka wa thirikari he kũrĩa waumire, ũgĩthiĩ kanitha-inĩ ĩyo wathire he kũrĩa waumire, no we wauga rĩu ca, ona ũgakora anake angĩ maroya pastor na athuri a kanitha nĩo marathiĩ kũmagũranĩra. Ũcio ti ũhoro wa ũkristiano, atĩ atĩ pastor ndĩrenda ũkandwara ũthoni, baba ngwĩciria ndeharĩirie ndarĩ ho, ena mĩhang'o, aca, hau hatirĩ ũthoni. Na nĩkĩo tũrauga ndũkanoke niĩ kũnjĩra ũhoro atĩ nĩ twekire ũhiki wa kanitha. Ũcio nĩ mwega mũno na mũgĩkĩrwo mbete, tondũ ũcio nĩ ũthamaki, na njugaga ũthamaki ndũrũaga na ũngĩ, na ũgitagĩra ũrĩa ũngĩ. Koguo ũcio wĩho na nĩ ũthamaki atĩ Jesu, caitani aiguaga rĩtwa rĩa Jesu akora. Na nĩ njugaga ũguo na njokagĩra maita maingĩ mũno atĩ ũcio nĩ ũthamaki, ona ndũngĩtinda ũkĩũingĩrĩra. No wathiĩ kũu ũmenye caitani ahotagwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, shindwe katika jina la Yesu. Na noguo njugaga wagĩcoka wagĩkorwo wĩna thĩna waku ũrehetwo nĩ mũrimũ na ũrimũ, tondũ njugaga mũrimũ na ũrimũ nĩ kĩndũ kĩmwe, twarĩra ndagĩtarĩ. No hakorwo nĩ handũ hena matamba macio ndĩrauga, kana rũrĩo rũu mũthuri ũyũ arauga, kana rũngũ rũu rũratamba, akorwo he kĩndũ kĩratamba, ũngĩenda gĩtige gũtamba nĩ kũrengwo kĩrengagwo. Ta rĩu harĩ ũndũ ona acio maragũrana, nĩ tũraria mũno ũhoro wa ũgũrani ũmũthĩ. Mũirĩtu agathiĩ akauga ndathi kwĩgũra, ona angĩ nĩ mauga ona ndathi kwĩracĩria, ona angĩ nĩ mauga maũndũ macio mothe, no na mũirĩtu akiuga athiĩ kũhoya kĩrathimo, ti ũguo marathiĩ. Makauga na Saturday mami nĩ ngoka ĩ, nĩ ndĩrenda muoe kĩrathimo, nĩ ndĩrenda kũrĩa indo cia ciana ciakwa. Magathiĩ kũu na nguo, thuti kĩ, njĩtagwo Wanjirũ tũkwenda mahoya, Kĩbakĩ nĩ twĩrĩtwo kwenda ngana, ngana mũgathiĩ, mami, baba oka, baba, baba toyũ, mwamonire, akahumbwo nguo, akahumbwo nguo, maitũ oka, maitũ toyũ, kĩratũ kĩa, makambĩrĩria, makainũka, magaturia maru, nĩ ndakũhoya, mũthee ũkaigua ũguo, ta rehe soda ĩyo ya koko, rĩrĩa marathima. Na thota. Magatihĩrwo soda. Ũcio nyumaga ũmwe tarĩ ũgũrũki. Hatirĩ handũ soda ĩrĩa Yarĩ ya kũrathima. Yarĩ refreshment mwarĩkia kũrĩa mũnyue. Na nĩkĩo wonaga hena Fanta, he ingĩ Pepsi na andũ ciĩ mũhĩrĩga mũingĩ. Na mũndũ anyuaga ĩrĩa arenda, ĩrĩa akũmenya ĩno nĩ ĩgũikũrũkia kĩrĩa arĩte. No ti ũhoro wa Kana kũrathima. nĩũraiguire mũthũngũ ũrahikanirie kũndũ hĩndĩ ya ndathimi. Mũthuri aroya soda nĩwe akũrathimana nayo. Mũthũngũ ararũgama arauga wait a minute. Ndarĩ kĩgongona-inĩ kĩu. Warĩ kũu? Akĩrĩ nĩ ndatongoragia. Wait a minute. Nĩ ndatongoragia. Na gũkũ kũngĩ akirĩte ki. Nĩ inyuĩ Hau no twarehe. hokĩrire. Nĩ ithuĩ twarehe soda. We are the people who brought soda in this country. It was not for blessing. It was for refreshment. I know you are Kikuyus and I know what you used to bless with. Where is Muratina? Mũnyakade atĩ ndarĩ na kabaĩ. Ngari-inĩ. Hau nĩko gacebire situation. We ndathimi. Haya. Mũtumia ũcio augĩte njohi ndĩgũtonya kũu tondũ nĩ mũtumia wĩkuo, mũthuri ndarĩ kuo rĩ. Na na andũ angĩ amwe ao nĩ maugaga ai rĩu aragiria njohi ke. No rĩu we rĩ aconokire hau hau. To mũthũngũ we Na mwenyewe. nĩendete mũthũngũ ũcio. Ndikwenda kũmũgweta nĩ wakũ, ndikwenda mauge ndĩraria ũhoro wao. No ti wa USA. Aca. Kĩrĩa maugire arũgamire akiuga he ndikwenda mũthũngũ ũcio arakare. Waigua rĩu nĩona ndarenda. Tondũ mũthũngũ ndekwenda arakare. Ndakwenda arakare. Nĩkĩ kĩu etia? Rĩu twaitaga kwanja twaitĩte hakuhĩ nuthu. Ĩthĩ gũkena. Ndagĩka ĩmwe ndĩna mwanake anake ũrona haha rĩ nĩ kũrutwo mararutwo wĩra na ndakena mũno nĩ ngurubu ĩno, nĩ ngurubu ĩretũma wega mũno. Ndĩna mwanake harĩa ũretwo Emmanuel Kioko. Kioko. Mwana asa. Akĩnyabarwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ivy. Aranjĩra tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene.